Goko ni Goiko podcast na ni wanyu Kim Z. Muthenya wa ira Muigai wa Njoroge ni arare na dawari payment kana athia gutwara dawari ya mutumia uyu wake munini. Na hena undu ora makiria andu kana hena kaundu katana ingira na hau tondu mutumia wake uria mukuru Jerry danathi dawari-ini yo kana danathi gucerekera Muigai agethi gutwara dawari yo. Na ngorie kiuria kimwe atiriri hingo wina atumia ri ugitwara dawari mutumia nitugira atwara mutumia munini mutumia mukuru ni agerirwo ni gugutwara nitugira atwara mutumia mukuru dawari mutumia munini ni agerirwo ni gugutwara kana guthiaga atia no nitonie ciana ciothe cia Muigai wa Njoroge cirari kuria na marakenanira na igwa dawari irathia na mbere. Jerry wa Muigai wa Njoroge ni athira live kuria mwena wa Facebook na hena maundu maingi muno araririe na akauga ye esawa na mutumia ucio munini agitwara dawari ye esawa daina oru esawa no mayohoro ni atiriri. This is a matter of the fact. Higwaria muthuri akuhikirie na mwarerege down mutia na kindu mwacoka mwage indo acokio ne mundu ungi ahikie we mutumia wa mbere kana hingo ciothe mutumia wa mbere ndaigua emukenu ngoro ni mundu uyu ungi areherwo tondu number 1 mundu uyu ungi areherwo ndoi thina ni kuga atia oka higwa indo cikwo regana. Jerry wa Muigai wa Njoroge mabaniririe tene Muigai wa Njoroge ambia nyimbo ciake igwa ringi na star hita ni igwa koirwa muhikia ingi magereire mathina maingi muno. Then after bia ru uyu ungi agiuka. My point is higo ciothe igwa muthuri ekurehe mutumia akeri mutumia wa mbere onoko Jerry wa Muigai ni ageragia kuonania ndai na uru higo ciothe mutumia uria wa mbere ni akona uru thiini wa ngoro yake ndakoragwo mukenu tondu gagacungwa kana uyu munini oka hingo ya indo ciithirwo hingo mbeca cikwo riu ye oka gustomera aya mwethire kana hingo mwethire hingo mohoyaga mukehinga kuria na kunywa mukehoya ndariho no hingo cioka ni hingo ahikio riu ye oka gustomera ko hingo ciothe. From a point of view noko Jerry wa Muigai nagia kuonania ye ndai na uru kada igwa uru. The fact is na maoni makwa no jina na igwa uru no jina ngoro-ini ni akwazagwo na to yetu atumia othe aya mahikagio maria mbere muthuri angicoka murehere mutumia ungi mage na indo mutumia wa mbere ni akona uru na ni akwazagwo muno tondu hena maundu maingi andu manyitana maria nini hena maundu maingi mebangaga muno namo na reta mundu ungi agiuka nigwa mibango ni abanguka na maundu magathi oro uguo. Moni manyu ni mariko guku ni Goiko podcast na ni wanyu Kim Z ngiwa matu-ini amurathime na mutikariganirwo ni guthi YouTube aria murorera video na mwena wa TikTok mutikuriwa wa YouTube na mureke go subscribe kana mutika go subscribe thini wa channel yakwa ndioka guko tuka react thini wa maundu maria mara happen. Thank you ngiwa matu-ini amurathime. God bless you.